ceceni ya Inooro TV. Wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarana thigaka ni kahinda ga tabarira ya Kimuri no mbere ya gutwarite muno nge wa studio nigetha twintane na timu ya Kimuri ikinyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Atongoria kaunti-ini ya Laikipia ni maikitie ihoya kuri honge itiganite thirikari-ini nene na cia kaunti hamwe na ikundi cia andu a wendi mwega kunyitanira hamwe kurua na ugwati wa ciana kuhanda na ihiko cia tene mwena ucio. Riboti ire igakurekererio ni kanjo ya uingi wa andu na uthii wa nambere yonanitie ati kaunti ya Laikipia ari kumwe gwa kuria ciana nyinyi iremagwo ni kurikia mathomo kumana na kuhanda maria nini. Wangari Maria wa Muigana ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Matongoretio ni Senator wa Laikipia John Kenyua, atongoria kaunti-ini ya Laikipia ni makumithitie ciiko cia ciana nyinyi kuhanda na kuhikithio kia hinya kuria maugite uyu ni ugwati munene uria ukuriire maitho uthii wa na mbere wa kaunti ino na wa bururi uri wothe. Watoto si wasichana, hawa ni watoto. Nimeona mtoto wa darasa la 4 ati anapachikwa mimba. Hiyo ni aibu, ni aibu, ni aibu. Oho ni mamenereirie mutugo wa ciana nyinyi gutindikiririo ihiko-ini gukigerio kuhumbirwo kiria kionekaga tari giconoko gia kuohanda. Ni moretie aciari guteithiriria ciana ici guthie na mbere na mathomo mao thutha wa gutanahirwo. In this day and age hatuwezi tukua tukiongea story kama hiyo, kwa sababu huyo mtoto huyo ndio atalipress Mario baada ya miaka 20 na 25 na 30 ndio atakuwa MP wa kesho. Ni moretie muingi witikira guthitangaga ekwirwo angero ici cia kuhira ciana nda ithenya-ini ria kwaririria macira maya nja wa igoti maria kaingi matakoragwo na umithio na gutiga ciana ici itari na kihoto. Mtu wa zaidi ya miaka 18 acha mtoto unampachika mimba, alafu unataka watu wakae chini waanze kuongea. Hilo si jambo litakubalika hapa kwetu Laikipia na hata hapa kwetu Rorya. Please, haitawezekana tuongee story ya mtoto ambaye ni wa darasa 6, darasa 7, darasa 8, darasa hapa primary ambaye amepata mimba. Please, in this day and age hatuwezi tukua tukiongea story kama hiyo, kwa sababu huyo mtoto. Atongoria aya aria maritie hindi ya ukungwiri wa miaka 70 wa kwambiririo gwa thukuru wa All Arinyiro uria ukoretwo uhotithitie kwambatiria ikiro cia githomo kaunti-ini ino makiria kuri ciana cia airetu. Ni moritie kugie na mucii wa guthaitira ciana ici iria ciahonokio kuma ihiko-ini. Chief, you must deal with these guys and you must not spare them. You must deal with them cacophoniously. You must deal with them. Na hakuna haja ya kupembelezana na mtu ameshika mtoto. Ripoti ya ica ikuhi ya kanjo ya uingi wa andu na uthii wa na mbere yonanitie kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti iria iri na namba nene ya ciana kuohanda na kuremererwo ni mathomo. Angiribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Muigana. Wega muno Wangari Maria wa Muigana ni undu wa riboti yaku. Riboti yo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 3. Mohoro mangi ta macio no ndacihanda thaa 5 cia rucini. Kahinda aka ndenda gutwara nginya mwena uria ungi wa studio tumene na mundu gwitwo Ndiritu Waihura. Ndiritu Waihura umuthi tukwaragiria na Jane Kiruthi maundu megie uhoro wa toxic relations, andu aingi nginya gukorwo na negative energy na ndikanirwo akuruhana na tacio. Na nyadagwikira thima kana baba matu na kumagira na attitude niguo majehere. Ni wega muno ni ngwenda kuigua wega na njira ya giri no ni ngwenda gutigire kiharo nigetha ugitwarithie tabarira ya Kimuri. Ndi kantra iguana ni Njoroge wa Githĩnji gucia ndina gathina ga arajuria andu acio toxic ingikatia ikori mundu ena negative energy wikaga atia nake kumurira piu tondu ucio tiga gukunogia hakiri ri na kugirio thie kuri uguthiaga ri
mũrĩre we nawe wĩkaga atĩa na mũndũ wĩna negative energy? nĩ kwĩiga haraihu mũno nake tondũ nĩ akũgirio thiĩ kũrĩa gũthiaga na ũkamamena ndũgatinde ũgĩtuĩka nice kũrĩo ũkameherera nĩguo ũthiĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ na ũgatigĩrĩra nĩ maramenya tondũ kwĩna andũ makoragwo na thĩna wa kuona atĩ tokũmote ũkamweherera na mũno kwa hĩndĩ ĩyo kũroira na kwĩna covid tondũ mũndũ wĩna toxic tũmota tũu no tũme immunity yaku ĩgwe na kũhũrwo nĩ covid kiugo kĩa Mwathani muthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ithagumia nĩ ũmũthĩ tũgũthoma maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7:13 na 14 na rĩrĩ ingĩkagiria mbura yure kana ndume ngigĩ irie mĩmera ona kana ndume mũrimũ mũru ũkore andũ hĩndĩ ĩyo andũ akwa arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihie mahoe na merire ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru nĩ ngamaigua ndĩ o kũu igũrũ ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Maũndũ ma matukũ ma tene 2:7 chapter 7:13 kiugo kĩa Mwathani. Kanyita ageni akwa muthenya wa ũmũthĩ ndĩna wakiri Njenga wa Mwangi, karibu sana. Thank you muno njamba ya wĩra ngĩithie mwĩro ndĩ ho ndĩ mwega mũno na ngĩithie eroreria Kĩmũrĩ na mũno ngĩithie nyina wa Kanarĩ kuma kũrĩa Nazareth na ngĩithie gavana wakwa Mr. D. Kinyanjui. Ndarĩ kuo last week na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno ona ngĩigua mũnene wa bũrũri akĩtũhe Naikuru Charter City charter ya Naikuru ĩkorwo nĩyo the 4th city in Kenya. Nĩ kuonania atĩ nĩ ngerenwa ĩraheanwo ya wĩra ũrĩa mwega mũno ũrĩa arutĩte especially ũhoro-inĩ wa thibitarĩ. Mathibitarĩ ma Naikuru mothe best in the country so far. Ũhoro wa mabarabara na gũtũma Naikuru ĩgĩe na riri especially Nakuru city kweheria matatũ nĩ cieherire town kuo town ĩgĩthakara na nĩ kweheririo hawkers thĩinĩ wa city center kuo Naikuru rĩrĩa ĩcoketie ngumo ĩrĩa yarĩ nayo rĩrĩa yetagwo atĩ nĩyo the cleanest city in Eastern Central Africa. Gakĩiguire kwĩna andũ mareka kambeni atĩ macokie hawker town. Ũcio acio metagwo nĩ prophets a doom. Ona kuga matatũ ciokio town tondu matatũ harĩa citwarĩtwo no cirakua andũ gũthiĩ andũ marathiĩ ho andũ no marathiĩ ho kuga icokio taũni tũgĩe na congestion ĩrakoragwo ĩho ndĩritũ nĩ mũndũ ũtarera nĩ gũtũcokia na thutha na acio no andũ arĩa marahũraga Governor Lee nĩguo tũtikaheo charter ya city. Senate yahĩtũkirie almost unanimously Naikuru ĩtuĩke city na president rĩ aratũhe gĩtĩo ningĩ kuga atĩ mwaka ũtanathira nĩ agũtũhe charter Naikuru ĩkorwo mweri 3 nĩguo Wednesday wiki ĩno. Na event igakorwo Naikuru kagwakorwo atĩ event igakorwo Naikuru ona president agakorwo Naikuru tondu rĩu ĩno no mũhaka rĩu charter nĩ ta license no tere eheagwo universities exactly no teo gũguo no mũhaka ĩcairwo neneyo Koko kwena ceremony tugakorwo kwemwe tugakorwo kwena ceremony igire gwiciria ni gwakorwo kwena uguo gakorwo kwena muthenya wa 8th day ko Naikuru gakorwo kwena ceremonies igire at the same time no iria gaikorwo ya iguru muno ri ni ya Naikuru kuheo city status. Congratulations kuri Governor Kinyanjui mwata wakwa wa miaka mingi njiragwo ngikenda kumenya Kenya kana nĩ gũkorwo ka kwena thayo ĩtagwo county number 30 wona kwena thayo mumenye bũrũri ũkorwo mwega. Ningĩ twĩna Joshua Mwangi, karibu sana Joshua. Thank you muno. Twĩregaine wathikagĩrĩria ground ikichana ukonyo gũtwĩra ground ihana atĩa, karibu sana na ũgeithia arĩa marakwĩrora na arĩa marakĩigua ino. Thank you muno na nĩ matĩkĩrĩganĩte ngwĩciria nĩ ngoretwo mwena ũrĩa wa governor muno ti Kamau wa Kang'ethe na wambere ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mwĩrori witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩmwĩre karibu bũrũri ndũthiĩte ũru na takũrĩa gwitũ Mũrang'a ngĩkĩgeithia tarũko harĩa Keno he mũndũ agũtwĩrorera mũno tagwo Sir James
Sub James ni mwanake munini ni umwe wale makoragwo maigite matu mao ground uguo guthikiriria ground ni umwe wale makoragwo makiana opinion itura ria keno na mundu wirigite itura ria keno ni akona ndikurage na transformation nene muno kinyame yakono farafare yo ira yakuma keno guthimarwa already ni yambeirie kugetha gauke ne keno guthie Nyeri todo ntamwendaga igere mwana tauni no wega tondu mukire our brother and sisters na munyakani ati ona itu ya kuma Keneru guthimuranga ona ni rararamio ni rathondekwo wega wira barabara ni mwega na kuri mundu augite hindi mwe twari na ati mundu ndangiri arami no wega na tutana kiambiriria direct ingikwira mundu no ari arami na ungimiria na njira ino ungithi barabara iria ciothe ciikiritwo cia arami niho ukoraga kwambiriria tuthoko twa mikira barabara nduru wona tuthoko tu barabara-ini ya tiri for example taru barabara-ini otogwa ya guthimuranga ungithi ara taru haria Equatorio haria kiganda kia Equatorio kihituka hau ni ukona atumia marambiriria kumiragia nyeni ciao hau kwendia ona nguku ni ukona ikendio barabara wi haha utana kinya kahara tiri ukora andu arendio marigo na andu ni mararunga makagura marigo macio ona ungiingira ikiro-ini na kuu matura-ini thiini ni urathi ukora tutukane tureyumiria uguo no urira mi indirectly ungimenya kumihuthira uguo toguo kuria na ikuru kurathi ati no tu andu mauma tauni gukirwo ni mukira gutheria tauni ti andu othe monaga maundu na monere umwe uguo ni wega haria heko wega tuge ne heko wega na Murang'a tukihana uguo kuma kwiriga na turari kuria itura ria Ithanga ni mwena wa kianda wa Gatanga mwakinyirie mai ku kwe mugathe ndogeragira ndero gathie nako mugathe president ni rutite wira itura ria Ithanga for the first time ni rina barabara ya rami igereire kuria Kirathani ya guthira Ithanga igereire kuria Kirathani igathikinya kaumirira mwena uria wa barabara ya Thika Garissa we aha ndero na warami iyo ne thiete kagerera kinya kuria tuta kihiu mwiri iturikitie macio ni matura mahingukite exactly kuria Gikono gucokorore kinya uhoro wa mai namo mategetwo ha Blue Post aulo-ini rwa Thika mai maikirukite mwena wa Ithanga na number 2 kinya factory sikambiria guthi mwena ucio wa Gatanga ya kianda tariu kianda gikitwo proto kia gas na ingi nyingi cie mwena-ini ucio uguo no tuge mugathe ni arutite wira kiria kiguithetie matura macio ni ati thibitari itikire na dawa ni kuru muno na mweri ucio thirite ni turari na medical camp turi arata mheshimiwa Jamrick Kamau twari ku Ithanga no ndu wa kugegania ni ati yari ya thiku igiri yari na andu ya Alliance na thiku igiri ni twahotire kurora andu 2,600 iyo ni gukuonia ati andu acio mari na mathina ma mwiri no matirari gwa guthii umwa marora mweke ati anao yari ya professional medical camp ati uroko gacekwo oko maitho maku ni marabatara mawanu ukaheo mawanu oko ni andu marabatara ti mundu kuheo goggles pana it was professional andu Alliance ni moi ni andu moyokire no horo wa tungata wa maitho oko ni horo rabatara operation for example kura operate over 80 na acio ni andu magite na makenereire utungata ucio uguo no tuge onokorwo county government rimwe ni irathika goithia andu andu awendi mwega ni marafill the gap toguo ndagikora mheshimiwa Jamrick no ria reka na to uguo tu ona wiki ino tondu Naikuru makiheo city kana chata ya gutuika city ithu na ithu tugakorwo kuria Bill Ward na mwena wa Makuyu tugakorwo na medical camps igiri cio andu acio ndakwira ikiraniko currently mweri umwe na mweri igiri jaba wira tondu wiki ino irathirire kurari na wiki ya devolution iri na no gwira kumarea devolution yokire ni miaka kenda toru turorete mwaka wa 10 wa devolution we counties cithiete na mbere muno na kwe counties ungiriwo kuria mbeca cithiaga ndakwira taru Naikuru ndakwira okorwo ni madivitari of all the 11 sub counties gutire I mean sub county etana level 4 hospital wathi Naikuru kwena level 5 na level 6 wathi Naivasha kurakirwo level 5 ugacoka ugakora thibitari icio ciothe ciina ndawa kuguo ngigua ati gwi counties gutai na ndawa ni kwenda na kwambiria nawe na ukuria atiriri irari 7th devolution conference irari ho ne turaga ngwiciria tirikagwo na mbere na turaririe muno na governor wakwa kuria mwena wa Nyeri tona Kenya kire na ageni no twakebokeria ciigi ndiamoragia taweherie ko we governor weherie ko we senator weherie ko we MCA kana nyina county kana mubunge ite ithano
andu mabatie guthura ki itondu riu miaka ugu wagweta ni kenda urakwa kwina kundu riu ati no kure ku medical camps kungi ni gukora ni githeko kungi ni gukora bara cia speaker na cia governor kungi ni gukora ng'ombe igikua na catalog ati mundu rarugamana ndamenya mathire ma county ni kirimo ya guteo tondu wahota gwikora mathire maria wi namo guti undu ugeka weta wakiri tugithii guthurana ri nduga no giko gikuka gitari tondu guti undu munene nyonaga ikorwo tugacenjania andu aria tukoragwo nao ri andu mabatie kurorau itondu kurerwo 23 governors acio ni marainukire acio ni marikia go serve term ciao igire ta kwanyu governor mukwetu no umwe kwa ikorwo mwe na mathina manyu ni hanyu to mukwetu mwe na miaka 10 ithuĩ gwicire ni witũ wa kana we ni na mathina maria makorete nyinyi wanyu no akere lessons learned 7th devolution conference katonini na thirikari cia devolution reke njuge atiriri devolution yokire guteithia no thina uria wokire niguo ni ati ungumithania rimwe ni wa devolvirwo naguo githie kuria thi tondu kindu kiria gikije gukumakia muno ni atiriri uhoro ukorwo ni tuge ni uhoro wa drought ni tuyu gukoragwo after every so many years ni gukoragwo kwina thina wa mbura ukona counties iria ciagiriirwo gukorwo ati priority ya mbere ri ya guthondeka madamu kana na water pans kana kwenja ma boreholes na kumenya atiriri re kwagia ng'aragu ri ng'ombe ici ciao ri ni magakorwo mastokete hi ya kuigana ya gucihe ndu ni undu wa kumakania na wa gutuma mundu akaigua rugo muno kuona ng'ombe igikua kundu gukoragwo kwi kigina gikoragwo gitengetwo he mbeca iria cia devolution ya gu support agriculture ugacoka ukaigua ruo ningi ati ni ukuigua ati gwi kundu gwakagwo damu na riu those are the parts imwe iria ciina ng'aragu iyo damu icio ri mbeca ciacio cikirio ni cigwete damu yetagwo Kimwareo na hari yetagwo Arror duka bilioni twathira macio ni makinyire ningi ndegwire ni mabire kuithurwo gwicire hari andu mekiritwo matagirirwo gwikirwo na mbeca ningi ni igwa cirumaga kuma 21 billion to 64 billion no kuigwo mundu urenda gwathana bururi akiuga aca kou ri ti billion 21 ciorie ni 7 billion only billion ni mugwanja na ni wirega gwirwo aha ni kurura ati billion imwe no ri ngiri 28 o muthenya miaka igana rimwe no ni ukuigwa atiriri hari maundu wanjuria atiriri andu magithurana ri magirirwo guthurao ungirora andu aria mathurirwo twaheo independence ri mari andu mari na fata wa gutungata no ngirora cabinet MPs aria twena 63 kinyaria the first de tuge bunge ta ithano ciari njaga muno no riu andu aria mathuragwo ri makorwo ni mundu urenda guthie gwitetera tubeceire athie akehithe hari urenda guthurwo governor to ni arona mbeca iria ciroka kuria county ni nyingi ni akwenda kigina giake na nikio ri tagu ngirora uguo tutiagite governor tata ngirora uguo tutiagite governor tata ndatu twari tuigoti ni tondu ungumithania andu magithurana ndugathure mundu uri arakuhe kindu gia kuria tondu angikunengera magana mau meri umuthi mwe kure yaku menya miaka 5 no uko determine kana maisha maku ure magwikara uhoro-ini wa either mawatho maria kuhitukia wa keri mbeca iria cigutengwo cia guteithia muturire waku wetha ni uhoro wa ciana cia cukuru okorwo ni uhoro wa mabarabara okorwo ni uhoro wa boreholes okorwo ni uhoro wa kugeria kunyitithania thitima tucagi-ini turia tunini muno mau maundu mothe ri reke ngwire atiriri mangikuno mundu urona na mbere na riu tugithie guthurana githurano giki ri tutigathure mundu ati tondu ni murataguo kana ni watataguo ta mathuthurie muno uyu mekirira tirini urore atiriri mundu uyu ri arenda guthurwo ni kukungi aria tungata itondu ndugikorwo turaga ugikarite o Nairobi gwaku office nduri watungata ona utuike chairman wa board hau hanyu cukuru kana ukorwo na wi member wa board iyo ukorwo we no maisha maku uturo tu urorete ucoke umuthi ukio twiri atiriri ati ni ndarikia gutungata family yakwa riu ndirenda gutungata muingi andu acio makorwo maria nini muno
atiriri ndaigua gweta medical camp na ndieciragia ati mwaka wa kenda wa 10 ndwakwa kwina ndeto icio nikuririkana thiete medical camp imwe na ugo Kinango ndatwarite muthuri wetagwo David Ikoge ndimwe murati mutaga wa tata kuko tukithiga tura kamwe tondu arugamaga ku Kinango na ni akana gatene na kire munini hende yo ndiari riu ndingihota guthie matura-ini medical camp igithira ri kwari na andu marutitwo magego bucket iria cia kilo 20 tondu mundu akauga atiriri nduta riri agagathikiriria kauga acha ona to riu nduta riri acha ngiuria muthuri ucio ngimuria mundu ucio akinjira tondu ona ngitaragia go ciringi 200 na mundu ringi ni kuremia remagia kana gatuma ndangitiga oke ati uraga na medical camp 9 years na health ni devolved kegura deli tukutiro dorai na giconoko ta the devolution conference yo irari ha Makueni tondu ironanirie njaga iria mauti Kenya twirunguru wayo tondu twi njaga ndiroragira tufanda to starts turaigetwo twa counties na warura kirare giconoko githeri na tereka nyambe twire muthikiriria ati kahinda kau ka miaka yo kenda gutire county Mount Kenya on the minimum itamukirite o mwaka ciringi bilioni 5 egute iria ciukite project cia national government na nicio ingi mathiete gucuhirira tondu gutire governor ikirite rami gutire governor ikirite mai gutire governor ukite ka thivitari apart from Naikuru kwanyu mwena munyaka wa ukona governor mwega aige macuhireire nyamu iria twitaga ni grant cia national government kana ni miradi ya World Bank uroiga atiriri kigutinia koguo ni gatagati-ini ka 45 ginya makire mabilioni 50 on average gutire county tanyitete bilioni 60 on average 60 billion riu no wega tukiuria atiriri angikorwo ta kuria gwitu Murang'a tunyitete bilioni 60 ri Nyeri ni munyitete bilioni 60 ri on the minimum ri mwikite atia kiu nikio kiuria kiria basic nigetha tuona angiko bilioni 60 itina tuteithia ri tugwika atia nigetha tugathura 2022 tuone maumirira ma horo cio ndirathomire maundu matatu na devolution conference yo number 1 ati gutire hindi kiama kiri kiaruta wira ni mundu individual urutaga wira tondu he governor aria maronekire marutite wira mwega twambirie na governor atatu aria me the Kaba counties kuria Makueni no ikinya maembe maoru matiuraga na macungwa mao mena kiganda mena kia juice okay guku kwa Machakos kwa Alfred Mutua ni urona kinya uria industrial park ono ko ni magire na macira mao ri uguthini ukona tundu twikangitwo no kuria ndirathomire kiundu kinene muno ni Makueni na Kitui kuria kwa Ngiru na kwa Kivutha Kibwana na ngwenda gukwira Kivutha Kibwana 2013 ndathuritwo na kiama kiria kia twira kuria ground Jesse uga kuria ati kiama kiria kiariaga Eastern tondu kiria kiari kia Wiper athuritwo na something ndikaita kwa muungano something muungano party no wira uria amarutire miaka 10 matingiringithania na gwikimwirira matingimwirira tuthi kwa Ngiru athurirwo na kiama kia NAK agithi akihota mundu ria wari na kiama kiria kiaragwo kiraria ground kia Kalonzo wa Musyoka kia Wiper no wira uria arutite tamu ya riu ni tamu ya mbere Ngiru ni tamu ya mbere Ngiru ni tamu yake ya mbere Kivutha ni yake ya devolution tuuria atiriri na Ngiru tondu kole kiama giake gia supportaga Raila wa Odinga no tukorwo tukiuga twina umonoko ti uma 99.9% ati Ngiru ndathurite Uhuru wa Kenyatta athurite Raila wa Odinga presidential candidate wa Ngiru ni agwire no kiugitie mugiritie ku deliver kuria andu ake akitui ithuĩ Mount Kenya president witu na ingirire no kure no twaikeirie magavana neno twaikeirie ma MCA ni twagirwo tumecirie keri ni twagirwo tumecirie keri na tutigacoke karima kau ga guthura governor na tena kawefu kau ka ate ground irauga gathuti tondu ni tuonetio wega ati kuria thuti itathurirwo
tugitithi andu ara mahotire gwikira muhaka wa thirikari cia matura makamiona eno thirikari kando na thirikari ya bururi ni mateithikite kibanda-ini kia Ngiruri kirari na uhoro wa njua nyironire mibira njua uguo ng'ombe iria cia kukitui cia thinjwo ri nyama ikirio buca riri rũa rũrathondeka indo cia ngothi kuu matineterera Uhuru wa Kenyatta thia kamatwarire factory tondu governor ithuothe maumaga ni turari na thirikari nene Ngiru niwe urekire maundu macio kurari uniforms ya borithi na cia macifu sorry cia macifu ni tuwe ni kuira thondekerwo cia youth national service na masks nyuronire thondekete kinya shampoo thabuni wa mai kwina kinya njiki na uki kwina uki indo iria ciri ho ndaneterera ni kura kwa Thakwe Dam na ni aratwara na ena marori anga magukuaga nyama maukua ng'ombe cikirehwo githĩnjĩro no tona tathi hau ri Ngiru ndetereire Thakwe Dam irike imahe mai mambiririe kurima nigetha makorwo na uhoro wa mbembe uhoro wa agriculture wa mbembe kana macani kana makahanda kahwa to ni possible ona maheo mai no makirime indo icio ararutire ira na kiria kiho kiria arakorire kiho we no witu turaga tuga uke wa igamba kana wa Baringo uri okoragwo ri pure arahuthiririo cio ara divalue andu ake marateithika ithuĩ kuria gwitu tau ni rimwe ni njonokaga tondu ta kuria gwitu ni twahirwo mirio mingi muno ndiraciragia atiriri angikorwo mirio ni yarehire value ni tungirari na kibanda-ini kia Murang'a county kuria devolution conference tungirari na mutu wa miri wa ngwacĩ ngwacĩ icio ni cingiakiumirie na uingi muno cikigethwo tungina kiganda gia kugetha gia guthia mutu wa ngwacĩ ndero etagwo Thwake Dam Thwake Dam ni Thwake Thakwe ni Thwake Dam ngwicira Thwake ni karagata ni karagata ni uhoro ina giconoko kinene muno taru ungithi kuria Nyeri ndie kana mwina kiganda ona kimwe despite ya tumaundu turia tuthe mwikite na hetware na kio thamu ni njwe governor ndakurakario ni kiari kuo hindi ya ucio wathani wa mbere kiari gia guthia thamaki no njiragwo ni githiaga igiri muthenya you see iyo macini meciria marenda uga atiriri meciria makwenda ku excite nothing ku excite urenda kuga kwa njira nguhi atiriri thuti ndetaithĩtie no nginyagia andu mamũranie gĩtĩ kia haha kia bũrũri na gia county MCA na governor angikorwo kwa munyaka mwega ringi gugituike ati governor uria murathe guthura ni akorwo ari kiama-ini kiu kiega ri mumuthuthurĩtie wega ri muheitiki uguo kiama namba igĩrĩ kiama gĩuke namba igĩrĩ mũndũ mbere na ndauga guo niki gĩtĩ kia governor ri taru kwina the four agendas cia president kwina uhoro wa ugima wa mwiri kwina uhoro wa manyumba kwina uhoro wa manufacturing na gwenda twambe tuikara uhoro wa manufacturing noyo ingirehe employment kuri anake aya ndiraigua makiumirio riu ati guthi kuganiriria mangire bize iganda-ini ici ri no uthondekire na indo iria cironeka county yaku the raw materials available oko ni uki uthondeke iganda cottage industry ya uki kuria Murang'a gwitu ri kwina makorofia kwina marigo kwina avocado kwina ni makorofia kwina macadamia kwina macungwa kuria mwena Murang'a yake enda ona kwina ngwacĩ icio cia kiheanirwo Nyeri kwanyu ri mwina macani mwina kahua avocado no ikawega muno mwina tĩri ri thondekaga tairo tĩri wa kauro kuria mukuru-ini yake enda ni guthiite kwa gathondekwo kaganda ati thaa ici kibanda-ini kianyu kia Nyeri kingirari na gakombe ga kauro kandikitwo Nyeri county ni tungira kagura ni mukire na kiganda kia iria kia mukuru-ini no kiu ni tikia thirikari uguo na tukiona iria ria mukuru-ini ndeire ri tiria thirikari governor aitumekete atia andu ala the biggest letdown thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kure no twaikiria governor na MCA na wĩtĩkia nĩ let down ri tarĩu tũrainĩrwo nyamũ ĩtagwo World Development Fund na nĩ kĩndũ kĩega mũno na kĩagire kũhũthĩka no magavana arĩa ogĩ ri matietereire atĩ watho ũhĩtũke kana BBI ĩhĩtũke na Ikuru wa Kinyanjui kuri World Development Fund ni watho wahĩtũkirio nĩ county ya Naikuru MCA aku nyine mukire na kau no tuge nĩ mũnyitĩte kai kuria gwa kiraitu wa Murungi kwina the World Development Fund akamioka within watho uria wiho ri tondu mbeca ititierwo ile tirikana ngero MCA ri sigekirwo hati MCA no athie uge atiriri hakwa ne hena katarasa karabatarikana kagwa engineers make estimate ikoneka ni milioni 9 ikaruta rutwo haria inso tugoda gukwira ati devolution conference ni rahuburirie jaga no tuge
nä gä thomo twathoma tå kä ehera harä å cio no tuge atä nä atåthomithia tarä u ngä rora wakiri bå rå ri wa ikamba nä kå ndå kå ä kaine na ng'aragu tå kä arangagio na aruna akwa må ciä no atä gå kå kwä na wondo tä ri mwega maä må tå raga må twaigana må inagane manyu na tå kamwera twa manyu mambandä atä ona å rore nginya harä a atä ngai ahete gä kå yå bå rå ri wä nake tugaga atä rä rä bå rå ri å yå wa gä kå yå rä kuma kå ndå gwä tagwo ngongå kinya karä matura rä ngai akehe twaheirwo bå rå ri må thaka må no wä na tä ri wä na rå tumba mbura njega no rä u hau å guo nä ho ndäuga atä rä rä ndä ritå harä a twokire gå thurana rä harä a nä ho twarä ire njä ra tå rä u å ngä rora okorwo nä å horo å yå wa åteti president nä atå rageraga andå atä tigai å teti å titi nä wakorwo no hindä yao å ngä rora andå arä othe mathiå rå kaga bå rå ri wothe makä hå ra ciaca rä matare ya mauti Kenya marå mä rä ire må nyinyi wa president matå re mä akena mahå raga ciaca magakä ruta wä ra rä å guo waigua bwana Mwangi Joshua uga rä okorwo nä Naikuru rä niä ndamakire må ro rä gwitå no niä ndiå nä mahä tå kä tie World Development Fund no ngä thiä gå thomithia MCA cia Naikuru å horo wa BBI rä nä guo wanjä ria gå kå rä å horo wa Development Fund nä twekire atä nä twahä tå kirie na tå gä thondeka mä bango ä rä a mbeca irä heagwo kä na å rä a kä rä heagwo MCA othe no hena komiti ya kå rora ya hå thä ra na nä å kuona nä ikä rutä te wä ra wathiä okorwo nä å horo twathiä å horo wa okorwo nä kå support Girigasha through that MCA arä a ogä na ndauga nä arä ogä arä a mathuthuririo makionekana nä nä mahetwo okorwo nä kå rä a gå kå raga pyrethrum nä mahetwo seedings cia pyrethrum nä governor kå rä a gå kå raga avocado nä mahetwo avocado na nä å kuona biå biå arĩmi nä manjä tie kå appreciate å rä a mareka atä å korwo nä twathiä kå ndå ta kå ndå gwä tagwo ta Bahati jaria specifically handå wodi ätagwo kä amaina kå ndå gå tarä maä å kona governor akä assist MCA wa kå å guo rä kå ndå kwarä na matangi manene kå rä irä ma-inä makä two nä athångå makä rehabilitatwo maä makä pampo kå rä u magä ikå rå kana gå kä anda rä maraikå rå kana na kä ndå gä tagwo gravity rä u ningä o hau å guo noho gå kuona atä rä rä må ndå å rä a å renda gå tungata na nä gå kwä ra he må tumia å retwo må remo na kazi aheanä te ndangä heana mbeca ya må ndå arahe andå acio mä berethi ä kå ruta kå rä a maä ä tonyie mä ciä-inä ya andå etagwo Njoki no kå aretwo må no mremo na kazi Njoki no horo wa gå tungata tarä u nä athondekete kå rarä last weekend kå rarä na talent search yaini andå a mashairi andå a gwä ka maå ndå maya metagwo ta sarakasi na tarä kinya rä nä gakorwo na event ya constituency yothe ya Bahati magä search talent tondå anake rä marenda kä ndå gä kå marehithia umithio okorwo nä tondå ndakwä rire he cukuru anjä rä irie hau ätagwo Agape Givers abundithä tie ciana 240 sofa free makaheo gä thomo gä a electrical wiring makabundithio masonary makabundithio horo wa plumbing horo wa gå thondeka njuä kwenja njuä horo wa bakery rä u kona må tumia ta å cio rä ena kä heo kä u gä ndarenda athurwo nä guo erore nä anjä tie gå tungata å guo nä guo rä thiaga å karora atä rä rä aya angä othe rä tondå mbeca ona ici ciätagwo cia CDF rä andå arä a MPs arä a marä na bata wa gå tungata nä å gå thiä å kore nä makä te macukuru mau gå teithia macukuru gwaka gå expand macukuru nä mageretie gå thondeka tå barabara arä a mena bata biå na kå guo ona rä u kona tå bara tå rä a tå nini rä nä mathondekithä tie na mbeca icio no the majority nä reke ngwä re na å cio nä guo ndakwä ra å horo the sad thing må gä kå yå na toga kwä rora ta rä u tå rorete handå hetagwo ituä ka bå rå ri witå wa gä kå yå nä kå kå kuka tå ngä enderea gå thura o andå arä a twathurire tondå no njuge the most hopeless especially National Assembly twathurire kuma rä rä a twaheirwo wä athi kinya å må thä
ino iho umuthi reke njuke kũrĩ Joshua nĩ akĩgweta na twanauga andũ arĩa andũ megũthura nĩ atĩ mũthenya ũrĩa ũgathiĩ gũikia kura nĩwe ũgakorwo ũgĩthura ti ũcio ũgakorwo ũgĩthura we kĩu ũkoragwo nakĩo ũgakorwo ũkĩrora mũndũ ũcio ground nĩ ũkĩnjĩra nĩ ũthikagĩrĩria ground gwatuĩka andũ nĩ mamenanĩte mũno na atĩ no Gĩkũyũ-inĩ andũ marahũrana former prime minister acoka gwake rĩ kwĩna thayũ andũ matirarumania deputy president acoka gwake matirarumania Kalonzo oka Musalia no rĩrĩa ateti acio moka nĩ hunyũrano nĩ mbara ya andũ agima mũndũ aramenya ka nĩaretwo cũcũ kana nĩaretwo guka kana nĩaretwo nĩkĩ no nĩarenda kũrũa eyendithĩrĩrie kũrĩ mũgeni ta mũgeni nĩ rũĩ ground ĩrĩ ihana atĩa ĩgũciara kĩ yagũkorwo Joshua kĩrĩma gĩgaciara kabea itanacokia kĩũria kĩu gĩaku rĩ ta njĩtĩkĩrie nyambe ndĩkie nyitanio handũ hanini haha gĩtĩ gĩkĩa gavana tũrauga niĩ nguga mũndũ wothe ũrahoya kura kĩrĩma okauga nĩ akathondeka mawĩra mũkamba mũkamũria hau ũrĩrĩ ũthondekete igana ũthondekete mawĩra maigana tuonie ona kaba kure nĩ akĩandĩkĩte ndĩna Samba Boy 20 ndĩna ateithĩrĩria nyũmba 30 ona kaba kiugi ũguo ogakura nĩ akarehe manufacturing rĩ mũria atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩ tongoria-inĩ rĩ wĩna kaganda wambĩrĩirio no kuonaga gũthondeka thwiti kwĩna kaganda wambĩrĩirie na mbeca ciaku nĩgetha tũgĩkwĩhokere atĩ wanengerwo cia mũingĩ rĩ accountability na no kinya tũrie ciũria icio nĩ wagĩcoka wanjũria ground ihana atĩa Kĩmũrĩ okorwo gwĩ kĩndũ gĩkaheo kana gĩgakũngũio thutha-inĩ na gĩgakũngũio nĩ njĩra ya gũkorwo gĩthomithĩtie rũrĩrĩ gĩkarũmũrĩkĩra nĩ Kĩmũrĩ tondũ haha nĩ mũtwĩtĩkagĩria twarie ndeto ũrĩa kũrĩ tũtakũhithĩrĩra na nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ wega twanĩrĩre na kayũ kanene twĩre andũ ground ĩkĩaragia we wambe ũmenye ground yaku nĩ ĩrĩkũ ground yaku ĩrarĩra kĩ tigana na ground ya mũteti wambe wĩke mathabu ma ground yaku tondũ tũkĩte tũkaingĩrio kaũndũ-inĩ ka ground ya mũteti ground ya mũteti no ngenda kũmenya bũrũri ũrĩa ũikarĩte no heana atĩ wauga kũrĩa kũrathiĩ ũrĩ ũngĩona the presidential candidate kana the aspirant ĩrĩa mararũngama moya microphone kĩrĩa marauga me region icio tofauti nĩ gĩgũkwĩra andũ acio mekũu mahana atĩa mũndũ athi Nyanza araria ũhoro wa project araria ũhoro wa maũndũ ageka oka gwitũ araria ũhoro wa personalities ĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũteti ũrĩa mauti Kenya rĩ nĩ waumire kwĩ issues waragĩrĩria personalities na ũngĩkaigua rũrĩrĩ nĩ twakinya tũrambĩrĩria kwarĩrĩria andũ rĩu ũkamenya nĩ tũrambĩrĩria kũraga cĩra nĩ gũkoretwo na gĩcambio kĩnene mũno nĩyo campaign tool ĩrĩa ĩ mauti Kenya gũtiĩkagwo campaign mũndũ akiuga atĩ niĩ ngeka nĩ ngũrehe kĩganda nĩ ngwĩka atĩa ũkaga gũcambia ũcio ũngĩ na nĩkĩo ũronire tarĩu kinya kũrĩa Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira andũ arĩa maramobilizaga andũ the aspirant matiramobilizaga andũ moke mathikĩrĩrie issues maramobilizaga moke maugĩrĩrie opponent atĩ we ngũkũrĩha ũke tigetha ũthikĩrĩrie kĩrĩa ngagwĩkĩra nĩgetha ugĩrĩrie ũngĩ tũrabingana nake nĩgetha ka video gakĩoyo kũrĩa ugĩrĩria makĩria asakũrĩtie ũgeni we na ground ndigũkĩenda kwĩta wana mũtetie no ngwĩciria no tũkorwo twĩna justification maũndũ macio ma Kĩrĩnyaga no mone Rift Valley kana Nyanza kana Coast ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa tũprogrametwo rĩ ũrĩa tũprogrametwo tũrajaji ũtongoria witũ na kugĩrĩria ũrĩa waugĩrĩrio makĩria mũhũyũko tũtirajaji ũtongoria witũ na issues na ndĩritũ ũguo no ndauga nĩ arĩa twathurire tondũ ngwĩciria ũkorwo kwĩ hĩndĩ twathurire andũ matarĩ a bata na nĩ tondũ wa kĩyo kũrangĩra arĩkie mũtũ ũcio njoke ũngĩthire Rift Valley rĩ gũtirĩ na maũndũ macio wathi Nyanza gũtirĩ mũndũ ũtongoria ũcio athi kamba-inĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio araria maũndũ marĩa aragekĩra andũ acio no ithuĩ nĩ twakuo ũgwati ũrĩa tũgwĩkora harĩ guo nĩ ũyũ ũngĩrora andũ arĩa strong mangĩrutĩra rũrĩrĩ wĩra matirĩ rwĩmbo-inĩ rũu nĩ amare rwĩmbo-inĩ rũu rĩrĩ mũndũ ũramenya ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka tiga ũmbũkire na rũhuho nĩ euphoria maretha that's it
ati mundu ramenya nie madire na kindu kingi no ndenyitiriire no ndenyitiriire haha ni watongoria cio rona marakirie tike euphoria kiu tukire rurire atiriri ti oru uko na euphoria no hende ndare hane ndagure atiriri he kura cia ngoro na kura cia meciria ta cia meciria kura cia meciria ni rithia kuga atiriri ndathi guikiria kura ndathi guikia kura no ya governor tondu ni thuthuritie manifesto ya mundu uyu na ngona haha hena mai makwa hena thibitari iria ngatwaraga murwaru ndarwara hena thibitari yakwa hena ugima uhoro wa manufacturing maundu macio mothe meho nayo kura ya ngoro ri ndeciragia maundu ta macio ni rithie kiugaga atiriri araria wega ati ndimuonaga ngarira ena kabisa kega muthaka no ngenda gutwiria andu akura cia ngoro ni raigua taru marito ma miji for what ati mwathura mundu tondu ni miji then what ni twageirwo tume ndigwenda gukwita guo no ni twairwo rurire nigukora miji nja gikuyu-ini gutiri na kuu mawe to aruni ndakura guko gwitu ri nikuo kwina tondu tu ate ona taru ungemoria aingi matengerete andu ndirarite igwa mundu uretwo mori ithi ndakwa nigukua riri nigukua muikia kura taki ngimiarite no na keri muikia ucio kura ri andu acio othe nyonaga kuri ti ciana na ndo mena miaka 18 itikuonania uguo turoiga ati ngathie guthura mundu uria hana aikorwo ngumitie muici ngathie guthura muici aikorwo nie ndi kimara mari ngathie ku aikorwo ndi mundu mwihokeku ngathie guthura aikorwo ndi mundu wa rugiti ngathie guthura mundu wa rugiti aikorwo ndi mundu wa macira na uici ngathie guthura mundu hana nake ati ucio thia guthura ni tondu ni nyimitwo mweke ingihana ta mundu ucio we party right ati muiki wa kura no akorwo hana ugu no tugia atiriri ndauga korwa programming ndikitwo na mwaka umwe kana miaka iri ni miaka ihoka rundo ihuthikite thiini wa siasa ri ni kuri kumenereria na gucambiriria mauti Kenya gukoretwo na siasa cia kumenereria na gucambiriria ukamenererio ati riu wekinya ukiaria ri na niwe wina kihoto ri ndurathikiririo ungirigo Kiambu ri mwecimu akabogora ndi muiguagira tha muno ri erirwo ni arumana agicambiriria kigirirwo kigenyo akigeria kuga mundu ura wina ka video kanie ngirumana arehe ona ne ngumuriha gakiaga akigeria kuga ati mundu ura wakiriho ngiigua acambagia ate ndakiritwo ati ngani aratumia ngatia riu wathi nakuo kuria kwa nyunyiriri ugukorwo kwari na gicambio ona mundu ne gukorwo atiriri ndingida kienjaga ni ariraga nderu akarorwa akona no tumucambirie nderu kiundu kiu gikirwo kiundu gikaruguo taruhe mundu arugamite giti kia gavana kuria Kirinyaga Robinson yero wa Githae muthuri ungitwarite Kirinyaga handu ko ni aingirire hindi ya arugama 2013 no acambiriirio akabura andu wa mundu ria ringi tendeka kuigua kahindio kiu andu magithii na wefu ya kumumenereria uguo ni ndegwa ni twagirwo tuhiugo thiini wa siasa cia kumenereria na gucambiriria tondu kaingi muno ngikaigua mundu agite campaign ya undu ngera no gucambiriria na kumenereria ndai no ndongekira ruriri tugicoke tuikuruke ni woria horo wa juganiririo between now na mweri wa kana mwaka uyu ungi tiga Ngai okire na ni turahoyoke maciro maundu ma tuko tukiona ni undu waki wathi onyiriri kuria kwa kanini kega ri ni enyitanitwe thika mumenereria ri makinya kuo ri haririe kurumu aria maroka kumumenereria ri ndio na matire ti mundu umwe ni andu ta 5 maroka kuteithiriria uyu tumenereria uyu nigetha tukahota no matiguanite no among the 5 ugukorwo haha riu aya 5 mundu ni akurehe na kiagisi aitura riake oke akigerie kugiriria uyu ungi riu buganiriria uyu yaga kurorwo ni guthi na mbere muno na nini ho ndirenda kuhoya andu aria maendaite please for once reke tukorwo tugika siasa ciina ugima for once twambe tutige wana tondu uraweta wana ndiraweta wana tondu wa riri gutiri kindu rarehe na nikio igua Wanjiku wa Mount Kenya ri aumiraga agaikia kura muthi ugithi ku thutha mweri umwe mundu ucio wathurirwo amenetwo kinya ngiuka itura no ugirwo bu no wathi kuria kungi ukona andu acio no maracoka kwao mena confidence ngirwa ngithi kwao ndagiugirwo bu no kwe gavana aitu kwe matura matangithii tondu mathurirwo na ruhuho na negwenda kwira andu aitu tondu marahingicwo na kiama nyine wega muno mundu uria mwega ari kiama-ini kiria kiega tondu nituonete andu wega me kiama-ini kiria kiega though it happenaga rarely in politics ni hinya muno kore mundu uria mwega ari kiama-ini kiria kiega ni rarely no kungihota koguo ni sawa ko ne kiama kirutaga wira ri gavana ucio mwathurire ucio ikarire gite kianyu we uratwirorera ri akire wa Jubilee na tondu no athurire Jubilee no kumienda ri
agite gukurutira niki MC ucio mwina akeri akirwa Jubilee ukwamba unyitirira hau ni ndero twambe twikinya no to gucokera na kuga kurai na Azimio ugwa gweta deputy president yarari kugutire mundu utokite agidio ni Moi Musalia Kalonzo aginya maendeleo manarua etago daktari Alfred ni mokite hari andu ayo othe ni kuga atia ni matege ko igathura either Raila Odinga kana William Ruto yani hau ni hoturi ka kwina undu ungi nikienda kiure kigitukuria atiriri governor urakwira ati ari na ari giteini ri nginya mweri hihi we nana ri ni atia abunge marahura kaguru ri tondu ukurwe giteini gatagataini ka ri nginya hindi yori ni atia tange ka bunge kana senate governor ucio ri egiteini MC ucio eo ni marikitie kuhinyia wira ihinda ri uria turoiga atiriri president ya athingira ire hitukagira horo ucio ni omuthenya no magiritie hihi guthie hukuga atiri we no mutongoria wa bururi turenda no tau muthenya wa rucio ni akora kiariria thiki bururi state of the nation itokwaria ni maundu mariko hihi inyue murahotire kugetha muramurehera ati akiariria bunge ni akamagweta kamwetereire wanyu na hena ongi tuikirie tuna Joshua Mwangi na ningejenga Mwangi ndina Mwangi erere ino a studio tuikirie tugicokeria kaida atari haraya